Muteithia wa mutheni akoragwo akigwatia mwathani ngwatio. Umuthi tugithie na mbere na gukurana Njamba, tugakurana Prince PAUL KAHINDO uria ukoretwo muhari-ini wa mbere guteithiriria andu aria mari na mathina ngurani. Amaritwa njitagwo Prince PAUL KAHINDO arao kuma Prince PAUL Foundation. KAHINDO agataririria ati amberiirie guteithia thutha wa gutungana na ruo rwa kurwo ni mwana wake. Ndwari muhuthu kana ndwari munene guhuthu muno guciarwo kurithie. Because I remember bahidi yo ndaruzire mwana wakwa wa kai na ngiona andu mokite guteithia andu ari tragedy nene ya swimming pool ine andu mari no ikiuma kihinga magitiga maundu mao mothe makiamba gucugurikira mwana wakwa undu wahutirie muno nginya narikirie gutuika ndikire uri akua na itwa muthika andu acio marumirire ndimo ina ndire ndamona nginya na mathiko ni mokite kuma hindi yo gukigia na undu thiini wakwa gwiciarwo ki undu thiini wakwa ona kogeceriro na mwaki na undu wari na ruo ruingi muno ngai akinguriria kumenya ndimwite tondu horo wigi humanity ni mwita no ndungiukira kiroko kimwe utuike humanitarian iki ni calling tumitaga ni gwitwo mundu akoragwetitwo no hore ndetirwo na njira ari ndito muno na ngitikira ngerigo aikoni andu itoi ni mararugama ithenya-ini riakwa ndie ndamona magatiga mawiko mao mothe nigetha ati matindanire na undu murigo uri wakwa mandeithie ndukandituhire muno kuma muthenya ucio ndie ndacokana thutha. Rungu rwa gikundi kia Prince PAUL akoretwo agiteithia aruaru kuhe arutwo motaro oro udumwe na gukuria miturire ya andu. Prince PAUL Foundation ikoragwo igitwo muthingi-ini kaingi wa maundu mana tuga ati gukira aria matarehota society gukira andu aria matena umenyo wa undu ona society ingĩ no kona mwana mũrwaru no ndaretikirika thiini wa society kuhimiza andu ati metikire mundu niwe witu na kigi othe thiini wa society ni tuthia macukuru-ini kaingi kwariria arutwo niga tuthondeke generation ya rucio na ni rutureka otamu cukuru ya hingirwo na sofa ntutĩtie ciana nyingi muno makiria ya 2,000 then tuceragira andu mathibitari-ini tukagura matunda na ki tukathi tukashare nao tukamonia wendo tona andu aitu tuthiaga na prisons kurugana ndo itu me prisons na kurigana no ifukuria ngai riugite turore nginya ne mejera. KAHINDO agataririria ati akoragwo muhari-ini wa mbere guthingata waragania thiini wa mihuthirire ya kigina. Event yothe tweka kiria giothe gia contribute kiria giothe tweka na mbeca icio ni tuciaga the twarikia event yo gonto muthi kiroko giki ni gutariria andu turonire 40,000 turekirio wothe nacio tugatariria because transparency ni kindu kimwe tukumitie muno kana wigiririku thiini wa foundation ito ya Prince PAUL Foundation ni kindu tukumitie muno na gutariria andu mbeca irekekirio turatumirire twina rithiti kwa ni supermarket kora turaguraga indo. Rungu rwa foundation yake ni ahotete gutuikania ngongo na ngongo na gukinyiria andu aingi uteithio. Mbere orire tutari na registered foundation tutana register Prince PAUL Foundation dario humanity-ini ni tuhotete gukinyira andu aingi gabiu matura maingi ni thite counties nyingi ugatumira message ni mundu musrekire tumagira Facebook no tumira Facebook message ya inbox agutariria horo wa kesi fulani yana mwathi muone no muhote gukinyiria andu no muhote kuya kisteo mwenderia andu na mamitikira metikira guteithia ucio kaingi ni gutugeragia wika mundu ngi ni mugugia na invitation ya children's home matina indo ta sanitary towels matina toiletries ona irio cia kuria ringi tuthia tukadonate micini teo. Umuthi uyu ari na maundu angirahira no nyende muno ku highlight maundu meri thikunguha we ciho tukora twikava story ya depression ino no yaumire kuona mundu wari murata wa kwaragira ihinda ria depression na dawa cia depression ni kwambiriria kunyua angiri manyua nginya magakua ni antidepressants ikoragwo te no nginya unyue dawa nigetha depression yaku gerie control na kigiothe riu he case iho na mutumia wa update te hindi mwerenda kuyuraga ona ugae na dawa moko na kigiothe we tried our level best aumite kuria kagio tugituma pastor wari wa roko chache na githima kiona nake makiariria maikirie nake dawa kiora na mutumia ucio nginya muthi we moyo kiria giatuma gende kuyura kari kaundu gatari kiene na ni maiguithanirie na makirana na andu akigiothe ni ndakinya no ngomera nyitite ndragite mundu unginyita guko tugitiria gikuo kiari kiharirie mucii gituike gia gutira heke cingi ningira ari Mombatha yakairi tugakinyite mucio wa muturire nake ni ure mundu athiaga akagienda ringi menda na mundu wake mundu akarua riu nake ndari no ndu ngitiga kwiyuraga tukiarie nake rakiri enough ni twageire na volunteer wa umirioro ku ko Mombatha yo agithina akiarie nake twamutumagira notes iria magucia na gukinyira na andu nginya psychiatrist ere mekuwe na idui to ni uyu nginya horo wigi taruta depression kuona psychiatrist yo kuruta wira pro bono kana ta kurihia ni undu koragwo wi muritu muno na kurihira kiria ki procedure ni koragwo bado igoro muno ukiona mundu kumwariria and we always try to work with the religious leaders to ni waitugie bururi ro tugitiria ru ngona tutirite gutiria gikuo kirari gibanga ni mundu akorwo akijite muico agathi uguo ni atiria kiu ni kindu tungitira na njira ndito muno riria uguteithia mundu
aima na gathina kau gagathira woiguaga atia? Okorwo he muthenya ringi ngomaga na nganyitwo ni toro itakurwo ni toro tukuna gikeno kinene muno ni muthenya ora tuthiite one of the missions mugathie mission mukarikia mugakora kiria mugukumutwarite ni mwarikia wega ringi ni mundu rakijite mwisho wa maisha mugathie na ringi ni etikira mwathani na akauga ringi ona kana no ati ndigukijia mukagea na follow up yothe. Hihi ni undu uriku ugutindikaga o muthenya guteithia andu? Ringi ni tugarakira mathina maingi no gathie ringi no karemwo ni gukinyanira maundu maria ureciria ukinyanire no wakoragwo we goal yaku uri umisetete kana we kiria wigita hari uri kinyanira ni urenda ringi gikinyanire riu ni uthio ringi ugatorio njira-ini ukagea na burnout ukaigwa riu ni nguquit na ki no o thiini wa undu ucio ningi thutha waku ni urakwira wira uti wakwa mwambiriria wa wira umwega no nginya ukianania kuurikia ringi ni ukoragwo muno kindu kia mbere ingiuga ni kwihotha mahoya-ini muno na gwitega Ngai-ini nigetha kinyanirie undu ucio na atigire undu ucio ni ugakorwo successful muno. O undu ni ukoragwo na miambato na miikuruko. Hihi ni miambato iriku ukoretwo ugicemania nayo? Kaingi ungithie guteithia kana ria rumara guthie guteithia challenge ya mbere ikoragwo iri kindu tugeta resources ni wira ni ile kindu ni urehire topic yo na wageria na kumendia kuria kwata kwendi na Facebook na ki contribution igakorwo ringi naguo mweri wikaire ringi we haria tugaga ni kona contribution igakorwo ibe very low but you did promise no kiria gitu twaraga muno ni ati we tondu wira undu raruta nigetha ukona faida ona iriku na wira uti waku ni gwitwo wetirwo ni Ngai kaingi mwene horo ni akinyagiriria na agatuma andu igana ona aria makorwo mundu ucio challenge nene muno ikoragwo ringi ukorwo ingi ci kundu kuraihu muno taru he mwiri turateithagia horo wa depression ringi ari kundu ta Diani mundu ucio mwageria kumukinyira as a person na ni ndi Nairobi ukarema riu ungikona ambassadors aria maguthi marute wira ucio ruwe on your behalf kindu kiria gituria muno na ciĩgie gutuika muteti ndaraga undu angiuga tutire maundu ma political ambitions kana ke we are only principal foundation na tutire no undu gitiga gukinyira andu acio mahinyiririo society-ini andu acio marenda kwaririo nginya mathukuru-ini maitu nigetha tuthondeke leaders aitu a rucio. Kioneki giake rungu rwa foundation ni gukinyiria uteithio andu matanyihiire milioni 1 na tukorwo tukiuga ati ni njira Ngai kaigi no turai tukihutagia tau ni gukwirite last year mweri wa gatatu tamu ya gatatu ya cukuru ntwa visit cukuru Murang'a cukuru ta 5 gukuruiro na kuria kungi wothe cukuru nyingi twatara utihoti kugira ire buri origano ria no tiagire kuhutia ciana 2,000 mwana ni muramuhe geometrical set mukamuhe pencil mukamuhe ruler wangi tukaheina wares na sanitary pads riu ni tungira gukinyira korwo tuhota tuthikuwe turucio twi Mombatha Githumo twiko before we hit our 1 million target tuteithia andu no kwone andu milioni 1 o kiria kinini Ngai agituhotithia tugerie ukinyira andu aingi na tugerie kuhegio na andu aingi ona gutuika role model ya andu aingi. Muthia Kahindo agateterithia ati arenda gugatiga undu ureririkanagwo ni njiarwa na njiarwa yuko Ngai kiuga mwambiriria wa wira mwega no agoka kuurikia kiria gitumaga ni ngona rucio na kiria gitumaga ni rucio ngona ni ati ndiendaga ati ni ngatura muoyo miaka yothe ati ndigakua no thondeke kindu gitagakua ona riria itagakorwo ku create kindu gitagakua na nikio humanity. Wirutiri wake hari guteithia andu niguo cungiriirie umuthi tumukurane ta Njamba. Nungari wa Mbui, Njata TV.